Bundi Gachuhi akorwo fundi wa furniture. Yes. Ni fundi wa mbao. Fundi wa mbao. Unajua fundi wa mbao especially Lulo Elias wakuagi wengi. Sio wengi. Si wengi. Na saa ingine kazi inakuwa mingi. Fundi wa furniture kwa kawaida akishika fiti mbili hiyo ni kazi ya kiumia kizima. Ndarugongo kwaja fundi wa mbao. Yes. Ugiigua ati kwaja nara bila kuheoka ndarathi ni cukuru ga gwa kadethi. Nduri wira ungi ungiamba kumune niatuika occupied, and you know those are people who are skilled. No, they are skilled people na talent tondu kuruta wira na rufauri ni kurabatara nginya mundu wina passion. Yes. Tondu horo wa joints, dovetail joints, groove joints, you know those kind of things need to cia guthomera na lap joints and what have you. Riu Gachuhi Bundi Gachuhi. Yes. Akire fundi wa mbao ni ari Gachuhi furniture shop. Gachuhi furniture shop. It's actually Gachuhi furniture shop. Nalo gikira jogu wa shira uyo gori. Na kuyo kwa Gachuhi furniture shop. Gachuhi furniture shop. Na ndo isa imugo Gachuhi furniture shop. Yes. Ni akiheo wira muingi we muno adira na mukima. You know, rural areas ri ba iria ona nyingi ri ruthiete iguru muno ni paini. Yes. Si variety which is Grevillea robusta. Na Pinus patula. Yo ni paini. Yes. Na munywa mai. Na munywa mai na duete tuo. You see munywa mai kwa jawe ku mari. Ni uthia oguo kora hanini. Ona tiga kura. Tuikira musumari. Ucio no akire naguo utomite. Ndini ndekire undu wake. Munywa mai eucalyptus. Ucio ni uriga musumari ukaigwa aba. Oka bounce. Oka mijuka. Leure. Bundi Gachuhi ni anga kugia handena na kwa ihinda riri no thugundo uria gucoka kuri hatha reo oro risk ya jero tam. Niki Bundi Gachuhi ni eka kindu gitwa repair. Ni athondekaga indo na eka repair. Yes, he undu metha ngiikara tware gwa bundi ni getha cokererio randa ehuro sandpaper we. It's a very patient process. Ehuro sandpaper tukithirio guku mwena kindu gitwa spoke shave. Yes, spoke shave ni ria temaga tu groove. Yes, na ni mithemba itiganite gutemaka grooves. Yes, igeriri mweru icoke hako kindu gitagwo polish icoke rekirio na clear kuri mahakaga stain. Yes, stain ni kuri mahogany stain ni kuri stain itiganite clear stain. Yes, ndikiona riu indo imwe ciana tari rufauru wago no tirwago ni kwa koga stain yacoke kahako vanish yacoke riu yoma wega karekirio na clear nikahana gisi nyamu kahana cinda gisicio. Yes, nyakiruta wira ucio wakwa kanginya laka. Yes, nirakihetwo wira aero kametha keho we quite exotic na gitonga gia itũũra aero metha eno ri ndenda eko kindu gitagwo sanding na ni sandpaper ri ni ire grade na ni ire magego ngwiciria magego cianjagia 0 ciambatite nginya 3 or 4 nitukwirwo ni ngenye wa ngenye furniture no namba 0 ri anga niwe magego manene iyo ni wamba kukiria nayo. Of course wanjagia na randa. Yes, egoko hijitie ikurukite. Yes, ga smoothing plane wega kala karuta tukoro tuko tuthaka tukiona mundu akihurana ni wona kaundu kau gega thaka ugaca gukora riu nginya ni akinyire handu akuniko ni maranda nginya maru agethika na monuro ona mundu ekihine igua uria ungithi wiki hau maranda ini ugathie smoothing plates ugacoka riu uka sandpaper nayo ni undu riu wina patience. Ura sandpaper chokerekirio na sandpaper riu ga fine huru chokere ajie kuhakwo ke riu polish na vanish. Yes, riu ni akireheirwo metha
na arakiuga nĩ ekũruta wĩra ũcio na araũrĩhia ngiri ici ithathatũ tondũ ndanakireherwo ningĩ nyamũ ya very cheap wood arakiuga wĩra ũcio nĩ agwĩka atĩa nĩ akũruta na arakorwo ũruta we arauga aheo kiumia kĩmwe no rĩu rĩ as fate would have it rĩ andũ ake a wĩra rĩ maragĩa kagucanio kanini ũhoro wĩgiĩ ũmburoka yes tondũ Gachuhi nake nĩakĩtĩkĩragia andũ ake meke ũmburoka here and there yes mararũĩrĩra ngiri igĩrĩ cirarĩ igũrũ handũ mbara yanyitana rĩ nĩ mekũnyitana ũmwe aratua kũmemia ũrĩa ũngĩ na ithanwa riracomoka guoko yes kwa bahati njega rĩtinagũtha mũndũ no metha ĩrĩa arahetwo eke repair rĩ ithanwa rĩrathiĩ rĩingĩrĩte gatagatĩ na rĩraumĩrĩra na rungu mwene yũka kũgĩra metha ĩyo yake rĩ he was breathing fire na gĩo nĩ gĩtonga gĩa itũũra metha ĩyo yaumĩte kũndũ gwĩtagwo Congo DRC oh yes metha ĩyo rũbaũ rũrĩa rũmĩthondekete rĩ rwĩtagwo the African black wood atĩ rũbaũ rũu ti ruonekire ti mabundi maingĩ marũĩ rũbaũ rũu rĩ ti ruonekio ũguo rauga actually nĩgetha mbica ĩyo ĩcoreke rĩ rũbaũ rũu buti ĩmwe rĩ yuma kĩndũ $150 per foot futi ĩmwe $150 yes kĩũrĩa mũita na kĩndũ one something $120 thaa ici iracenjia na $120 yes aya cio nĩ ngiri 15 harĩ futi ĩmwe yes it's almost 17,000 thereabout 17,000 per foot yes Gachuhi arakĩoya initiative ya kũrĩa mwene amwĩre he ũndũ wahanĩka oke makĩarie arerwo atĩrĩrĩ metha ĩyo rĩ ũrĩhĩtio nginya kĩndũ gĩtagwo the value yes what do you call that value the sentimental value yes ũrĩa nĩanĩtwo from generation to generation ũcoke ũtarĩrwo rũbaũ nĩ ngiri 770 metha ĩrĩkũ ati 700 ma 70 metha yes rĩrĩa kĩndũ gĩtagwo sentimental value metha ĩyo rĩ nĩ furniture iria ũkoraga mũndũ agũra exhibition auction yes ũgaikaranga ũgacokia auction rĩu yũkĩte yambatĩte bei gĩcoka gĩtũra kĩendaga kũmĩcokia auction South Africa kĩmĩendie endie 900 kana mita endie mita-inĩ hau rĩu acokia mũgwanja marĩkani na uga aruti ake a wĩra maracongoiranĩire ngiri igĩrĩ na macoka maigua hathara ũrĩa hana rĩ maremunya maronwo nyacaba marakũra yes Gachuhi nĩ areciria ũrĩa gwĩtia thoko $770 yes 770 nĩ tarĩu cukuru iria ikoragwo State House ĩmwe no wenderio mirioni ona igĩrĩ tondũ no ũkore cukuru ĩyo rĩ nĩ yaigagĩrĩrwo what do you call this ĩno yekagwo atĩ nĩ the fly whiskey ya njomu ĩyo ĩtagwo sentimental value yes toro ba uragura to studio nyene yes the value in it yaigagĩrĩrwo that fly whiskey na no yaigagĩrĩrwo thimbo yao ya moi fimbo ya nyayo rĩu metha ĩyo ya gĩtonga gĩa itũũra rĩ nĩguo ĩhana kwa rĩu Gachuhi arauga atĩrĩrĩ ngai ciana cia Jesu rĩrĩ ndanjia gũthita ingĩtonga rĩu ona itũũra nĩ rĩrĩtwo rĩmũige mahoya icio ti mbia nini we memĩire mahoya-inĩ aragũithirie metha ĩratuka tikagũithia nĩ ithanwa kira orio nu he metha ĩragĩire na mũtino wa gũthũkĩra gwake ĩtwarĩtwo ribea na nĩ aretio mbeca cingĩtumĩra mathukuru mana deski na itigare mũcoke mũhoere wajigua aheo riri wa kũmuohera
Ona nĩ mũrĩmi mũhacũra. Nĩ hĩndĩ areyũkĩrĩria. Gacuĩ nĩ aramũthaithire acokererie hau gatagatĩ na mũkĩma. Ndakĩria araiguĩrwo. I do not even know anyone who sells African black wood gũkũ Kenya. Me too. I think it is MP. Nũĩ mũtĩ ũcio wanĩ-rĩ, nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũgethwo mbaũ-rĩ, it has to be at least 40 to 50 years. Ona gũcemania naguo rĩ, nĩ ũgũikaranga. Nĩ ngũria wĩtagwo atĩa na gĩkũ tondũ hihi ndũngĩaga maybe rĩtwa. Gacuhi. Gacuhi. Aratũmana wĩra wa mahoya. 700. Nĩ thaa 8 na 48.